Uturio ke mwarimu mucio in fact tira akorire kinya andu no magutindikiriria magikuragia ko tari wagea mwana. Na waika kana waikania ni gukoragio ni andu. Taru ni ri andu ni moe marigira ndi maitu metagwo ndara mundu agakuragia indara waku riu eki na hindi yo tutire twagi. Ureciria mundu ucio araguikia ha. No mundu amenye ihenya riake mwarimu mucio. Ati nie uturo uyu niguo wakwa. Ndamakagio ni andu acio marakwira nduri kina na nduri wagea kina. Yes. Muthuri ugwitwo he ndi mwe ndarehete tabarira ya riri childless families. Family itari twana. Mwarimu mucio na ni wega muno kumenyagirira andu acio nginya mundu akiarie ugatiga kuhana toko manyururia to ni Ngai uheaga na gaciana na Ngai aheaga uria arenda. Yes. Ngai niwe muheani na aheaga uria arenda. Aheaga kana ga primary mwana. Yes. Na he mutumia wina miaka 40 utari agia mwana ndiguo maneke hiko-ini akahe mutumia muguruki mwana ukarigo no rakomire na muguruki uyu mutumia uyu aragia mwana. Yes. Kana kionje giki ukona mundu disabled ne na mwana Ngai aheaga na gaciana na aheaga uria kwenda. Ibrahimu eterire miaka 25 niguo Shesheni hakuhe nawe.